ithuothe nĩ twagũthaitha. Kanitha mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithiai ũguo na mũtwende nĩ tondũ nĩ twandirie service itũ ya Gĩthũngũ. Ona ĩno nĩ tũkwĩhoka Ngai nowe gũtũtwara tondũ nĩ mũĩ twana tũtwaragwo kahora. Na githĩ tiguo-ĩ? Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku. Tũgũcokerie ngatho rĩngĩ na tũkwĩre nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ ũkwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, ona nĩ ũgũkorwo wĩ gĩtagatĩ kĩega, na mahinda marĩa tũgũikara thĩ twĩke maũndũ maitũ na tũigue kiugo gĩaku, Ngai nĩ ũgũtũrathima. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Sunday school, acio angĩ tũikare thĩ. Sunday school, moige memory verse. Proverbs. And it says, train a child in the way he should go, and when he grows old, he will not depart from it. Tumahũrĩre irũhĩ. Tha na gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa athĩte. Danieli mũrango wa 9 kamũhari ga 9 nginya 10. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ, tũmũmbũrage na atĩ tũtikanamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmũmbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩria, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩgatuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩirwo tũmũmbũrage Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, na makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na kũgomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega twĩgwatĩte maumĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairwo nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wetha mũno, nĩ gwĩka no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nao arĩa mahĩte kũrĩ we, o ta ũrĩa warĩria andũ a Kristo Jesũ. Twĩtha mũno tondũ wake
ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we gwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa gwĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhĩirie, na ndũgatũgĩe ũũru-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha ũtũhonokie, Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Tũigue ithomo rĩa mbere. Rĩrĩa Jesũ agacoka ogĩre managĩ, na managĩ nĩmo andũ ũrĩa na kũra mangathera ota njata ĩrĩa yake warie noguo magagĩthakara managĩ make. Mũrĩega inyuothe, hama rĩtagwo njĩtagwo Favour Njoki wa Wairimu, na gĩthomo kĩa mbere kĩrauma Isaiah 43 verse 14 to 21, and it says, Atĩrĩrĩ Jehova mũkũri wanyu, owe ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, ekuuga ũũ, nĩ kũrekania ndĩkanĩtie Babuloni nĩ ũndũ wa ũhoro wanyu, na nĩngatũma anene akwa maikũrũke rũĩ othe o Akalidei acio marĩ kabu-inĩ ciao iria mekenagĩra, nĩcio makĩũrĩra thuo ciao. Nĩ niĩ Jehova ũrĩa mũtheru wanyu, na nĩ niĩ mũmbi wa Isiraeli na mũthamaki wanyu. Atĩrĩrĩ Jehova, we ũrĩa ũtemaga njĩra-inĩ, ona agatema gacĩra kũndũ kũrĩa kũrĩ na maĩ me hinya, na ũkaimagarithia ngari cia ita, ona mbarathi, ona mbũtũ cia ita hamwe na anene acio, ekuuga ũũ, magakoma othe hamwe na maticoke kwarahũka. Nĩ macingimanĩtio makahora ta rũtambi rwa ũguta. No rĩrĩ, tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka o ro rĩu, githĩ mũtirĩ kĩmenya ũrĩa ngwĩka? Na nĩguo ũũ, atĩ nĩngatema njĩra werũ-inĩ, onakuo rũngũrũ-inĩ ndũme kũgĩe na njũĩ. Nyamũ cia gĩthaka ta mbwe na nyaga nĩikanjĩkĩrĩra, na nĩgũkorwo
kũu werũ-inĩ, nĩngatũma kũgĩe na maĩ ona ndume o kũu rũngũrũ-inĩ. Kũgĩe na njũĩ nĩgetha andũ akwa manyuage maĩ kuo, andũ arĩa akwa athure nao nĩo andũ arĩa ndĩũmbĩire nĩgetha maheanage ũhoro wa ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkũmagio. Rĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gwĩta kwaya maĩke presentation.
Rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ rĩega rĩa ithomo rĩa kerĩ. Kanitha marĩtwa makwa nĩ John Shere na ndĩrenda gũthoma Afilipi 3:14 nginya 21. Kaugaga ũũ: ngerutanĩria gũthiĩ o na mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo nakĩo nĩkĩo gĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩguo thĩ igũrũ nĩ ũndũ ũcio rĩ, ithuĩ arĩa tũkĩte na andũ agima nĩ twĩciragia ũguo, na mũngĩkorwo mũrĩ ũndũ mwĩciragia na njĩra ĩngĩ rĩ, ũndũ ũcio o naguo Ngai nĩarĩmũgũrĩria. No rĩrĩ, harĩa tũrĩkĩte gũkinya rĩ, nĩ tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire naho. Ariũ a Ithe witũ, wĩngerekanagie na ningĩ mũvarage wega na andũ arĩa mathiaga na mĩthiĩre o ĩrĩa twamonagĩria, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kuonania atĩ nĩ thũ cia mũtharaba wa Kristo, o arĩa ndamwĩra ũhoro wao kaingĩ, onao rĩu ngũmwĩra ũhoro wa nĩngĩtage maithori. Andũ acio rĩ, kũrirĩgia kwao nĩ gũtoma magatoma ngai yao nĩ nda, naguo ũndũ ũrĩa wa kũmũconora nĩguo megocaga nĩ ũndũ waguo. Ningĩ metaranagie maũndũ o ma gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo bũrũri ũrĩa tũrĩ aguo kĩũmbe nĩ kũrĩa igũrũ, na twĩtaragĩrĩra mũhonokia ũrĩa ũkoima kuo, nĩwe mũthamaki Jesũ Kristo, ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ witũ ũhinyĩrĩrĩkaga ũhananio na mwĩrĩ wake wĩna riri, nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo wa gũtũma o maũndũ mothe mathiage nĩwe. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Ngai. Rekei tũnyitanĩre tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Wĩtĩkio wakwa woikaire Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo,
agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie marĩa na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa mũthako, naguo ũngĩ nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũtugi ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wenda andũ tũnyitanĩre. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ na nĩwe ũtũmaga tuone muoyo ũtagathira ona nĩ waku. Ndungata ciaku nĩgetha nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkuu aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Thara ya kerĩ ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake nĩtũnyitanĩre. Mwathani we Ngai mwene hinya wothe ũtũroga tene na tene na ũtũrĩtie kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mũthenya ũyũ mũne na ndũgatũtũe kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ hĩndĩ no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Praise team na Sunday school na makĩrĩkia Teacher Judy nĩegũtũhoera. Ndakenire nĩrĩa manjĩrire, ndakenire nĩrĩa manjĩrire, ndakenire nĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Manjĩrire, ndaiganĩra rĩrĩa manjĩrire, manjĩrire, ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ. Kumana ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciamagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumana ũgacira gũcokerera, kumana ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciamagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumana ũgacira gũcokerera. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Ũnagocwo, ũnagocwo,
Wegai moiguada, Wegai moiguada, wegai moi Jehovah, wegai monene, Wegai monene, Jehovah, wegai monene, maweko makune manene, Jehovah, wegai monene, wegai monene, Jehovah, wegai monene, maweko makune manene. Unisikie unapozuru wengine, usinipite Yesu, Yesu, naomba nipite unapozuru wengine, naomba usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba Usinipi, sina wa kutegemea ila wewe tu. Ala duniani pote Bwana mwingine. Yesu, Yesu, Naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipi. Oya ndagĩka igĩrĩ warĩrie Ngai waku ũmwĩre nĩ ũrĩa gwĩtethetie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Aria na Ngai waku, oya ndagĩka igĩrĩ. Aria na Ngai waku, ndũgetigĩre ũcio ũngĩ. Mwĩre ũrĩa anakũruta, gĩkĩro anagũkĩria, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ atwende mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu, naoya ojigwere tha, ogesherera ange, naoya ndũkahĩtũke. Jesu, Jesu, nahoya ojigwere tha, agicerera aria angi onawe agucerere.
Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo twathengerera mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mwathani mahinda maya ma mĩaraho Jehova mũtũra muoyo nĩ tũgũgũtĩĩa ithe witũ nĩ tũgũgũkumia nĩ tũgũkwambararia nĩ ũndũ nowe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani tũkĩte mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthaitha Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre gũtũrekera mehia maitũ marĩa ũngĩtũcukĩra mũthenya wa ũmũthĩ marĩa mangĩgiria ithe witũ twage gwĩtĩkĩrĩkana kũrĩ we Ngai marĩa mangĩtũma igongona tũngĩruta mũthenya wa ũmũthĩ rĩage gwĩtĩkĩrĩka Jehova ĩtĩkĩra gũtũkirĩra ithe witũ tondũ twĩraga mwathani tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia ithe witũ na ũhoro wa ma ndũngĩkorwo wĩ thĩinĩ witũ tũkirĩra rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ na nĩgetha ithe witũ ũgĩe hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũrĩ na ngatho mũthamaki ũirwo nĩ tha Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova mũthenya ũyũ nĩ kũgwetwo wagwetirwo kĩgongona kĩa matu-inĩ na we nĩ wĩtĩkĩrĩte mũthenya ũyũ tuĩke wa gũkinyanĩra mwathani maũndũ manabangwo Ngai ithe witũ na makaga gũkinyanĩra mwathani no ithuĩ nĩ tũrĩ na ngatho twĩ ta ciana cia Sunday school nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera tũgakinya mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra ngumo na ũgaci ithe witũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ũgatũgitĩra ithuothe Ngai ũkagitĩra ciana citũ cia Sunday school gũtirĩ na ũmwe wonete ũru ithe witũ twagũcokeria ngatho oro hamwe na arutani mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtwĩka maũndũ ma tha nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa kanitha waku mwathani ũrĩa wegũrĩire na thakame ya goro Ngai ithe witũ ũgĩitwo thakame nĩ tondũ waguo mwathani twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ we kanitha witũ wa St. Max Mũkũi mwathani Ngai ithe witũ ũtuĩke wa kwambararia mwathani na nĩgetha ithe witũ ũtuĩke wa kũgocwo mwathani na ũtuĩke wa gũkumia ithe witũ tũrĩ na ngatho ithe witũ nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũrĩa tũhete ihinda rĩrĩ Ngai na nĩgetha atuĩke wa gũtũtungata mwathani tuoya Reverend Grace mwathani moko-inĩ maku twamwambararia ithe witũ ũgathiĩ na mbere na gũtũrĩithia ithuĩ Ngai tuohoya wega waku na ũtugi waku mwathani tuohoya hinya waku igũrũ rĩake Ngai tuohoya ũgĩ ũraumana na kũrĩ we Ngai agĩtũrĩithia ithuĩ mwathani andũ a Mũkũi ũromũiyũrĩria na wega waku hamwe na bamĩrĩ yake Ngai ithe witũ magitagĩre no mamenyerere arĩa mekũraihu na gũkuhĩ ithe witũ othe nĩ moko-inĩ maku Ngai kĩmoe Ngai ithe witũ na nĩgetha ũmeke wega Jehova mũtũra muoyo twaneana departments ciothe moko-inĩ maku Ngai iria ũheanĩte thĩinĩ wa kanitha witũ wa St. Max Mũkũi kuma ĩrĩa nini mũno Ngai ya Sunday school kwambatĩra ciothe Ngai ithe witũ gũka yuthi mwathani gũka Mothers Union gũka Kahayo ithe witũ gũka Father mũthamaki ũirwo nĩ tha ikundi ciothe Ngai ithe witũ gwata kwaya twamaneana moko-inĩ maku Ngai ũngĩrakirĩrĩrio na kũmarathima ithe witũ ro hamwe na athuri a kanitha Ngai arĩa onengereirio ũtungata thĩinĩ wa Mũkũi kwa ihinda rĩrĩ Ngai twamahoera wega waku na ũtugi waku mwathani oro hamwe na atongoria othe a department mahe hinya Ngai ithe witũ na nĩgetha kanitha waku ũtuĩke wa kwĩhanda wega mwathani na rĩrĩa tũrĩonaga kanitha witũ wa Mũkũi ũkĩgacĩra no tũrĩcokagia ngatho na tũkũre nĩ wega mwathani twaneana Ngai ithe witũ aciari othe megũkũ thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũthuri na mũtumia Ngai wĩingĩrĩte na mũrango ũrĩa mwathani mwanake na mũirĩtu mwathani mabatarĩtio nĩ we Ngai marĩ na ihoya marũgamĩtio mũndũ rita rĩake Ngai twagũthaitha mĩaraho ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũngĩkorwo aritũhĩirwo ithe witũ ũngĩrotuĩka wa kũmuona ngoro yake Ngai ũngĩrotuĩka wa kũmũhingĩria merirĩria ma ngoro yaku Ngai ũrĩa gũkwĩrĩte akĩingĩra na mũrango ũrĩa Jehova mũtũra muoyo ĩtĩkĩra ithe witũ kũmaũra nĩ tondũ ti itherũ Ngai ithe witũ aciari nĩ matuĩkĩte akũritũhĩrwo mwathani nowe Ngai ithe witũ woka nĩ ũgũtuĩka wa gũtũhũthĩria mĩrigo ĩno Ngai tũtuĩkĩte agũtitikania Jehova mũtũra muoyo mwathani ũkana nĩgetha Ngai ithe witũ ũcemanie na ngoro ici ciothe Ngai
na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Mwathani. Jehova nĩ twaneana bũrũri witũ moko-inĩ maku rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Ihinda rĩrĩ Ngai kwĩna moritũ maingĩ. Ihinda rĩrĩ Ngai tũrarigwo Ngai tũkũrĩra kũ. Nĩ tondũ wathikĩrĩria mĩena yothe na ĩrĩa yuma roho wa Ngai. Nĩ kũrĩ na moritũ mũthamaki ũirwo nĩ tha Ngai. Ũka kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũka ũtũhorererie rũhuho rũrũ Ngai. Rũkĩte Mwathani. Rũtuĩkĩte rwa kũinainia bũrũri witũ Jehova Ngai. Na maũndũ na yũndũ Ngai. Twathikĩrĩria Mwathani. Ona tũkaga Ngai ithe witũ Mwathani kĩĩrĩgĩrĩro. Ndĩrũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ Ngai. Twagũthaitha nĩ tondũ wa mũtongoria ũrĩa twete ihinda rĩrĩ Ngai. Mũhewe ũgĩ waku Ngai. Ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai. Na nĩgetha matukũ maya matigarĩte ma mũico Ngai. Atuĩke wa kũrĩkĩrĩria bũrũri ũyũ wega na thayũ Mwathani. Arĩa othe Ngai ithe witũ ũnengereirio ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Mwathani. Nĩ moko-inĩ maku Ngai. Ũngĩramateithia Ngai ithe witũ kwĩnyihia. Na nĩgetha mahote gũtongoria bũrũri ũyũ Ngai. Matingĩhota kũũtongoria na mwĩyambarario Jehova mũtũũra muoyo. Nĩ tondũ matirĩtuĩka gũthiĩ kũnene Ngai. No we woka Ngai ithe witũ. Nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ manene. Kĩoe ngoro ici Ngai. Na nĩgetha ũmahe wega waku na ũtugi waku Mwathani. Magĩtũtongoria bũrũri ũyũ Ngai. Twahoya Jehova mũtũũra muoyo. Ũtuĩke wa kũmonekanĩra Jehova. Nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga gwata ihinda rĩrĩ Mwathani. Twaneana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku Ngai. Kũrĩa kwĩna moritũ Jehova mũtũũra muoyo. We nĩ ũkũĩ ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani. Tũkĩneana ciana citũ Mwathani. Iria Mwathani ikinyĩte handũ ona cigĩtuĩka nĩ nditũ thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani. Ngai ithe witũ ciana twarerire. Ciana tũkuĩte mĩeri 9 Ngai ithe witũ. Tũgaciciara Ngai ithe witũ. Cikagimara Jehova mũtũũra muoyo. No nĩ makinyĩte hĩndĩ Ngai ithe witũ. Makaima njĩra-inĩ ciaku Ngai. Magatuĩka gwĩka maũndũ matangĩgocithia rĩtwa rĩaku Ngai. Jehova kĩrĩra nĩ kĩingĩhĩte Mwathani. Nĩ tondũ wa bangĩra nyone ciana citũ. Ndawa cia kũrebia kĩgongona kĩa matu-inĩ. Njahira nyone ciana citũ Mwathani. Ngai ithe witũ twĩta aciari Mwathani. Twamacũthĩrĩria Ngai ithe witũ. Tũkorwo nĩ hinya Mwathani. Twagũne ciana ici moko-inĩ maku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ũngĩrakinyia ndawa ici mũthia Ngai. Ũngĩrakinyia bangi ĩno mũthia Ngai. Ũngĩrakinyia njohi ĩno mũthia Ngai. Nĩ tũrĩrĩte Ngai ithe witũ. Tũtiamaciaraga Ngai ithe witũ. Magatuĩka kĩndũ gũtarĩ Ngai. Ĩndĩ Ngai ithe witũ twamaciaraga Ngai. Magatuĩka kĩndũ kũrĩ Ngai. Marũgamie bũrũri witũ Mwathani. Nĩ tondũ nĩo rũciaro rwitũ rwa rũciũ Ngai ithe witũ. Jehova mũtũũra muoyo. Mothe magĩteire ciana citũ hinya-rĩ. Twamarũgamia rĩu rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa St. Max Mũkũi Mwathani. Twagũthaitha ithe witũ. Atĩ nĩ ũgũka Ngai ithe witũ. Ũtũhonokerie ciana ici Ngai. Na nĩgetha cituĩke ciana njega mũtũũra muoyo. Na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Na ithuĩ tũrigie na kĩrathimo gĩaku Mwathani. Rĩu gĩtue moko-inĩ maku Ngai. Mũtongoria ũrĩa ũratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ũrĩa gũtũhe kiugo gĩaku Ngai. Nĩ moko-inĩ maku Ngai. Twahoya roho waku mũtheru. Angĩrotuĩka wa kũmarĩithia Mwathani. Mahinda marĩa tũgũkorwo service ĩno Ngai. Twetie roho waku mũtheru. Na nĩgetha atũtongorie. Atũrĩithie. Na rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria Mwathani. Nĩ tũrĩcokia ngatho. Na twahoya Ngai ithe witũ twĩtĩkĩtie nĩ watũigua. Na nĩ thĩinĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani witũ twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Macio mothe twakũhoya. Ũngĩenda ũtũhingĩrie. Tigũgwatha tũgũgwatha. Ihoya rĩrĩa nĩrĩo rĩtagwo ihoya rĩa Chrysostom, ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Nĩ tũnyitanĩre. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku. Tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya.
o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira ma tene na tene. Amen. Nĩ tũkũigua notices. Kanitha Mwathani agoco nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa 10, na nĩ ngũria kana tũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire, okorwo wĩ hau ndũrũgamaga na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, ũrũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Twĩna ageni tatũ, nĩ ngũria kwaya ĩmanyite ũgeni. Tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, o hamwe na ageni aitũ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Area Dean na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa mararũmĩrĩra online, tũgĩtongorio nĩ Sunday School. Tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ihiga rĩa Mũchatha Project. Kiumia kĩrĩa kĩrahĩtũkire English service ciarĩ 4,810, Kikuyu service 9,970. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 14,780. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Thiong'o Thairũ nĩ ekũheo kahinda, nĩ mwana wa Sunday School, na tũthiĩ tũkĩhoyagĩra wĩra ũcio wa Mũchatha nĩguo Ngai ahingũre njĩra. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ Children's Department nĩo mũthĩ mena service, na nĩ maroiga nĩ megũkorwo mena kamweke, nĩ matũrĩtie tũke tũkuĩte indo cia itũ nĩguo tũmasupport wĩra ũrĩa menaguo department-inĩ ĩyo. Brigade, arĩa makamũrwo brigade nĩ marorio mathiĩ na mbere gũthimwo uniform ĩrĩa ĩrarĩhwo 3,500, na ũngĩkorwo wĩ hau wĩna ũhoti na ndũrĩ na mwana, no ũrĩhĩre mwana ũmwe kana erĩ, na ũhoro ũcio no warie na arimũ a Sunday School. Kama Men's Department nĩ maratũmenyithia nĩ magakorwo na fellowship gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumaine thinacara cia hwaĩ-inĩ. Athuri nĩ marorio magoka manyitanĩre. Kuma kũrĩ Mothers Union, fellowship ya ngwatanĩro ya Jumatano ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia arĩa maramũrirwo mwaka ũyũ nĩ marorio matithie thutha wa service. Kanisa Madukani matithie thutha wa service. Itũra rĩa Nazareth, rĩa Bethlehem na Gariri matithie thutha wa service. Kuma kũrĩ Karura Archdiaconary Mission nĩ tũrerwo misheni nĩ ũgathiĩ na mbere, na mweri 23 mweri wa 10 ũgathiĩ kũrĩa ACK St. Emmanuel's Kĩrĩenye
naguo mweri 24 uthio kuria St John's Karura, na confession nĩ kanyitanĩrwo kuria St John's Karura mweri 26 wa 10. Nĩtũratanĩra retirement service ya Faja wa kanitha ũyũ ũrĩa gwĩtwo Mrs Jane Washuka Wasira, ĩrĩa gakorwo gũkũ kanitha-inĩ service-inĩ cierĩ mweri 9 wa 11 mwaka ũyũ kwambĩrĩria service-inĩ cierĩ. Family ya Mr and Mrs James Wahiũ Waweru nĩ maratwĩra ũmũthĩ nĩguo harambĩ ya gũcaria mbeca nĩ ũndũ wa kũrigitwo kwa mũtumia wake Alice Wambui Wahiũ kana wa Gakunga, ĩrĩa gũkorwo kuo kũrĩa Gababa kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Nĩ kũrĩ na kũgimario gwa tũhĩĩ na ndĩna manĩrĩra matatũ haha ma kũgimario gwa tũhĩĩ. Mũndũ wĩna kana ta kau no anyone nĩguo athome manĩrĩra maya mothe none marĩhi, amenye kũrĩa gũtwara mwana wake. Kwĩna Magathio Gacio Junior Academy, kwĩna ma St Emmanuel's Church Kikuyu, na kwĩna ma ACK Karura Archdiaconry marĩa magathio kũrĩa Spyfile School, na mena marĩhi different. Mũndũ ũngĩenda gũthoma ibatara rĩrĩ no anyone thutha wa service. Family ya Mr and Mrs Samuel Njuguna Gĩthĩnji na families ya Taylors Gaithe Gĩthĩnji Kaja nĩ maratwĩtĩra ũhiki wa ciana ciao Hana Mwĩhaki na John Kweheria, rĩrĩa igakorwo kuo mũthenya wa Juma mweri 25 wa 10 kũrĩa ACK Emmanuel Church Kĩbiko thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha caĩ ũgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Bishop Muturi kwambĩrĩria thaa 8. Menyithia cia ikuũ. Family ya mũtigairĩ Samuel Maina Ng'ang'a nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Samuel Mũirũrĩ Maina. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao nĩ itũũra rĩa Kagere ũmũthĩ thaa 9. Mathiko tũkũmenyithio thutha-inĩ. Family ya atigaire Peter Thuo na Mary wa Gesi kana Kagesi nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Anthony Kinyanjui Thuo kana Mũgege, kĩrĩa kĩonekanire Jumatano. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao kwa itũũra rĩa Bethlehem kwambĩrĩria thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Juma. Family ya Bernard Kagiri Kamau nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Bernard Kagiri Kamau kana ithe wa Miri. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ-inĩ hakuhĩ na ndĩirĩ ya Kĩrienye kuma thaa 9 ũmũthĩ. Bernard Kagiri ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine thaa 5 cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Church Kĩrienye thutha hurũkio gwake mũciĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo nĩ ũndũ wa ageni. Njĩtagwo Anne wa Mũgai. Wenda tũkorwo tũkĩmũhũrĩra rũhĩ rwega gũkĩra rũu. Nĩtũkuoerwo ihiga nĩ Thiongo wa Thairũ.
Ndĩtagwo Trevor Thiong'o wa Thairũ, na nĩ ũmũthĩ ndoka kũmũteithĩrĩria kwa ihiga. Nĩ ndĩkia rĩakwa, mwĩ karibu. Nituhurire ruhi rwega Trevor. Nĩ hĩndĩ njega gwĩta arĩa othe marĩ na tithe na ngatho ingĩ o ciothe. Okorwo wĩna tithe kana ngatho o ingĩ ciothe no ũkorwo ũkĩrehe. Gucokeria ngatho mwathani ni tondu wega waku na utugi waku ona ni tondu waria baba mwega ukoretwo wi mwihokeku thiini wa miturire itu na ndungata ciaku mwathani Ngai ni moka meha mbere yaku mokite gugucokeria ngatho ni tondu waria ukoretwo wi mwihokeku thiini wa miturire yao thiini wa mathomo mao biacara-ini ciao thiini wa mahiu mao ona baba mwega mawira-ini maria mandikitwo na mawira maria marathimite mao muthenya na nikio moka gukwira ni thengiu Ngai ni tondu ni ukoretwo wi mwihokeku ukamagitira makiumagana na magicoka ugakorwo witeithio munene thiini wa miturire yao ni twagikuhoya riu witikire kwamukira gicunje gia 10 baba mwega gikimarehe o toria wathanite
na twakuhoya muthamaki mwega witikire baba mwega guthi na mbere na kumakumira cianangi ciothe thiini wa miturire yao cia mithemba yothe ciegie wagi ciegie ndwari baba mwega ni twakurio makumire na nigetha uthie na mbere na kumarathima twahoya muthamaki mwega umairigina na ruirugo rwa roho mutheru umairigire na mwaki waku wa roho mutheru baba mwega nigetha matigatuike akunyitwo ni thu na gutuika muthamaki mwega akunuhuo na njira o yothe Ngai meke wega tondu ni mathikiire kiugo giaku na ni mathiete na mbere na gugwika wega na baba mwega twahoya uthie na mbere na kumakiririria wega waku makiumagana na magicoka ukoragwo wi hamwe nao na irathimo ciaku mwathani mwega mathie na mbere na magicionaga na mone wega no tugi waku matuko mao mothe mature maganaga wega waku hindi ciothe muthamaki mwega twahoya thiini wa utungata waku Ngai witikire uteithio tuike wa guteithiriria andu aingi baba mwega mathie na mbere na gukumenya na baba mwega uthie na mbere na kumarira no theri waku wa iguru ni twagutia Ngai na twagucokeria ngatho na ni wega-ini waku na murugo Jesu twahoya ona ningi twacokia ngatho amen Ngai amwe amurathime na mwike wega Nĩ ihinda rĩa presentations ũkwanja na teens mũtikoime nja ũkaioro haha mbere marĩkia nĩ tũgũkorwo na Sunday school onao matikoime I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say it's the day that the Lord has made. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I rejoice for he has made me glad. He has made me glad, he has made me glad. I rejoice for he has made me glad. Studio, mekirire irwimbo rwao. Studio tafadhali. Thank you.
nĩ mahũrĩrwo rũhĩ rwega. Rĩu nĩ tũkwenda gwĩta ciana ciothe cia Sunday school. Tutoke sisi wote. Studio, tuweke wimbo. Ngũgoca Ngai ngoro ikenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe, ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca, wombire thĩno ũkĩũmba igũrũ, na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage, ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca, rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba, ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ngakũgoca, ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca, ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ngakũgoca, ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ngakũgoca. Andũ a Cairi mũthiĩ mbere, andũ a Cairi mathiĩ mbere, cengĩ tũcoke thutha, a Cairi mathiĩ mbere. Turudi nyuma, watu wa Cairi wakuje mbele.
Mbele yenyu ni watoto wa ACK St. Max Mukoi, tayari kuwakariria shairi lenye mada lenye mada karibuni. Nataka kutazama mbele, sitaki kutazama nyuma. Leo hii siku njema, sisi sote tafurahia. Wazazi wetu waungana kanisani kushuhudia. Bwana nisaidie, kwa imani nisimame. Pamoja tunasonga, mbele iko sawa. Matendo tunayo mema, ndipo tutasonga mbele. Shukrani twakupa njema, wetu Mola tujalie. Hongera wazazi wetu kutuleta kanisani. Pamoja tunasonga, mbele iko sawa. Walimu washikamane, tuweze faulu. Yeye Mungu kamwambia Musa, kwa nini mwanililia? Waambie Waisraeli wazidi kusonga mbele. Pamoja tunasonga, mbele iko sawa. Tamatini twafikia, Maulana tujalie. Mawaidha twayapata, kwa heshima twayatimu. Maulana tujalie, ili tuzingatie. Pamoja tunasonga, mbele iko sawa. Asanteni. In front of you is ACK St. Max Mukoi, ready and happy to present a poem entitled So sit back, relax and enjoy, and don't forget to tick your time. In the race, moving on to the Father, no more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race, moving on to the Father, no more turning back. I'm in the race to my destiny. From far we have come, and far we go. Challenges we overcome. From far we have come, and far we go. Challenges we overcome. Steady as we go. In all we have come, fear to throw. Keep moving forward. Don't give up the faith. Education system has failed. Teachers and parents complain. Health center is a dream. People die, it's no more. Keep moving forward. Don't give up the faith. Let's draw near to God and cast our burdens to Him. In Him we find refuge. Under His wings we are safe. Let's forget about the past and focus on His purpose. Keep moving forward. Don't give up the faith. Thank you. I'm in the race, moving on to the Father. No more turning back. I'm in the race to my destiny. Moving on to the
nitukorwo tukimahurira ruhi no mwike wega gukira oguo riu nitukwenda gwita arimu a Sunday school matwikire presentation yao. Twatembea kwenye mwangaza, twatembea kwenye mwangaza, twatembea, oh twatembea, oh twatembea kwenye mwangaza, twatembea kwenye mwangaza, twatembea kwenye mwangaza, twatembea, oh twatembea, Studio. oh, twatembea kwenye mwangaza. Studio. Tuweke volume. Mbatete kirima kiri na hinya na thutha thuno idengeretie ngoigwa ta igikara thinie huruke no ingi thune kunyita mbatete kirima kiri na hinya na thutha thuno idengeretie ngoigwa ta igikara thinie huruke no ningi thune kunyita haria gacubere nindirona Jesu no njetereire ndikie rugendo ahimbirie na moko make meri na njire we wi mutoria haria gacumbere nindirona Jesu na njetereire ndikie rugendo ahimbirie na moko make meri na njire we wi mutoria haria gacumbere nindirona Jesu na njetereire ndikie rugendo ahimbirie na moko make meri na njire we wi mutoria etominie ndejoe Jesu wakwa no anjetereire ahurukie mathina mothe ma thi na njire we wi mutoria kwihe hinya gituminie nĩnjũĩ Jesu wakwa no anjetereire ahurukie mathina mothe ma thi na njire we wi mutoria nindirona Jesu no anjetereire ndikie rugendo ahimbirie na moko make meri na njire we wi mutoria haria gacubere nindirona Jesu no anjetereire ndikie rugendo ahimbirie na moko make meri na njire we wi mutoria
Haria gashombere hendera na Jesu na jetereire de quiero ganda ahemberia na boka makemere ajere wewe mutoria hey. Pale kilele namuona Yesu, anisubiri nimalize salama, anikubatie kwa mikono yake, na aseme mimi mshindi. Pale kilele namuona Yesu, anisubiri nimalize salama, nikubatie kwa mikono yake, na aseme mimi mshindi. Pale kilele namuona Yesu, anisubiri nimalize salama. Nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩhũrĩra arimũ a Thande rũhĩ rwega gũkĩra rũu. Nĩ makorwo magĩtũririkania kũrĩa tũrenda gũkinya. Tũrenda gũkinya kũrĩa Ngai arauga. Nĩkĩo ngũmwĩra mũkorwo na mwĩhoko harĩ Jesũ. Rĩu nĩ ngwenda gwĩta chairperson wa the children's department akorwo agĩũka. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Kanitha Ngai akumio. Na githĩ ti Ngai mwega? Tũgakĩona ciana cia iria gatũtongoria rũciũ, tũkona ahunjia arĩa magatũtongoria, na tũkona arĩa maratũmenyerera ciana citũ arimũ a Sunday school. Nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ciana cianyu. Nĩ tondũ moigire atĩ menyeria mwana njĩra ĩrĩa yo, nona akũra ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo nĩyo. Rĩu ihinda rĩrĩ tũkũmũcokeria ngatho inyuĩ mũkire nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũyũ wa Sunday School Sunday. Ithuĩ nĩ kũheo twaheirwo nĩ mũtungatĩri witũ, na nĩ thank you so much mũtungatĩri na kĩama gĩothe gĩa kanitha. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũcaria funds cia department ya Sunday School, na hihi no wĩyũrie ciana icio ciĩkaga atĩa, kana mbeca iria mũtũheaga cia Sunday School nĩkĩ ciĩkaga. Nĩ ngũtarĩrĩria na njĩra nguhĩ mũno, njuge o ta ũrĩa ikundi iria ingĩ ciĩkaga, ithuĩ na ithuĩ nĩ tũthiaga kũrora ciana citũ ciarwara, na nĩ tũroigire kumagia rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, na tũtikũhoya Ngai atĩ mũndũ arware, mũciari o wothe ũtũrehagĩra mwana wake wa Sunday School, angĩcemania na ũndũ mũũru kana acemanie na ũndũ mwega, tondũ kĩhiko nĩ gĩũkaga, ndwari nĩ yũkaga. Ũguo nĩguo mũtũrĩre ũhana. Nĩ tũrĩthiaga kũmuona ithuĩ ta gĩkundi gĩa Sunday School. Tũhũrĩre irũhĩ. O ta ũrĩa ikundi iria ingĩ ciĩkaga, nĩ tũrĩhaga quarter kuma parish level nginya diocese level. Quarter ĩrĩa tũtuĩrĩirwo mwaka o mwaka, ona ithuĩ nĩ tũrutaga. Nĩ tũkoretwo twĩna project ya mũgũnda wagũrirwo nĩ kĩama kĩrĩa kĩrĩga gĩa Sunday School. Tũkĩgũra mũgũnda handũ, na mũtungatĩri is aware of that, na kamũthithũ kau gaitũ keho. Nĩ tondũ thutha wa thutha nĩ tũkoragwo twĩna rĩciria rĩa gũkagũra mbathi ya Sunday School, na kĩoneki kĩu gĩtirĩ gĩakua.
tũngĩkĩiga mũgũnda ũrĩa ũkĩgĩe mbeca nyingĩ rĩ, na githĩ to tũkĩwendie nĩgetha tũkĩgũre mbathi, na mbathi ĩyo nĩ rĩgĩtũrehagĩra mbeca o mũthenya ĩyo ya Sunday school, na ĩgakorwo ĩ gĩkeno gitũ atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũkagũra mbathi ya Sunday school. Nĩ tũrĩ na drum set ĩrĩa twagũrire mĩaka 2 mĩthiru, na drum set ĩyo nĩ koretwo ĩna mathĩna maingĩ tondũ ĩ kanitha ũrĩa mũkũrũ, mara tũgoka tũgakora kĩratathi gĩkĩ gĩa kũhũra gĩothe nĩ gĩthiru na gĩtarũrĩtwo nĩ mũndũ tũtaramenya nũ. Tũkahũthĩra mbeca na tũkagĩa na Good Samaritan, amwe magoka magathondeka na tũtekũmenya, na rĩngĩ tũkahũthĩra mbeca gũthondeka drum set ĩyo. Nĩ tũrehoka Ngai with your resources atĩ nĩ tũkũgũra shelter, nĩ tũkũhota gũthondeka shelter ya drum set ĩyo nĩgetha ndĩgatuĩkage ya gũthũkio. Rĩu maũndũ macio mothe matingĩhotekeka tũtarĩ na funds, na nĩkĩo o ta ikundi iria ingĩ tugire nĩ tũkwenda mũtũnyitĩrĩre na njĩra nene nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ macio. Thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, hihi we ũtoima kuo na mwana waku eho, nĩ tũrĩ na andũ arĩa matũheire icunjĩ ciao. Ndikũgweta nĩ cigana tondũ nĩ ndĩcigwetire Gĩthũngũ, but nĩ ngũgweta marĩtwa mao nĩgetha aciari mangĩkorwo me gũkũ maigue. Twĩna Macĩngigĩ wa Nyenye, ũcio nĩ atũheire mbeca njega. Twĩna mwanake mũrata wakwa na mwana gwĩtwo Elvis Njagĩ, nĩ atũheire mbeca. Twĩna Biũ wa nyina wa Benina, ũyũ wa na haha itũra-inĩ rĩa Mũkũi, nĩ atũheire mbeca nyingĩ mũno. Twĩna Mheshimiwa ũtũheire mbeca nyingĩ ũgwĩtwo wa Nyoko, na Joyce Njoroge wa mũtungatĩri James Njoroge onake no atũheire mbeca ciake. Rekei tũma appreciate nĩ tondũ wa wĩra mwega marutire. Nĩ marutire wĩra mwega, nĩ njũĩ nĩ mũkũũmenya ona ihenya. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mahinda ũrĩa mathiĩte, nĩ njũĩ nĩ mũgũtũ support. Nĩ ngwenda tũheo kĩondo nĩgetha twambĩrĩrie kuoya funds cia Sunday school, na akorwo wĩ mũgeni, nĩ ndĩrona andũ mathiĩte magwetetwo nĩ Sunday school department na nĩo ngwanjia nao. Akorwo nĩ wacereirwo nĩ mwarimũ wa Thande, tiga arĩa twaheire marũa Friends of Sunday School, nĩ kũrĩ na andũ ona tũiguaga nĩ mahotha hamwe na ithuĩ na tũmetaga Friends of Sunday School. Tũgĩthiĩ gũtara mũhothi witũ tũgakora nĩ matũikĩrĩirie mũhothi through ciana ciao na through tũcũcũ twao na tũguka twao. Tũgakĩigua ngoro citũ ikenete. Acio tũmetete Friends of Sunday School arĩa tũhete marũa, acio matikambe gũkĩra, nĩo mekũrigĩrĩria. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda gwĩta mũndũ wothe warĩirio nĩ mwarimũ wa Sunday School, tafadhali oke nĩgetha atũrehere kĩheo gĩake. Nĩ maigua kana kau gatwĩra atĩa? Ithuothe tũcũthĩrĩirie ũ? Tũcũthĩrĩirie Jesũ nĩgetha tũkona muoyo ũcio ũtagathira. Ngĩaria ũguo, nyina Njeri, karibu. Nyina Njeri, karibu. Nyina Wacirũ wĩharĩrie, onawe nĩ tuonanire nawe ũke. Ndĩramũgweta ũguo na marĩtwa nĩgetha mũgĩe na ihinda rĩa gũka na ihenya nĩ tondũ wa mathaa. Tafadhali Zipora, you know yourself, you just come. Tafadhali. Gũkinyũkia o kahora, njerekeire o matu-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ ngakinya ngahurũke. Amen. Karibu. 10,000 tũmũhũrĩre irũhĩ. Acio angĩ eha nyina Acirũ maitũ, mama Cirũ, nĩwe ndĩracaria, karibu. We nyina Acirũ, nĩ wega mũno baba, tondũ nĩ ũcokagia mahoya, nĩwe ũnginyithĩtie haha, amũkĩra ngumo na ũgooci, wĩ mũthamaki.
Thank you. Nyina Ashiro ni atuhe 10,000. Thank you. God bless you. Thutha ũcio nĩ ngwĩta arimũ a Sunday school arĩa matanaruta gĩthũngũ-inĩ onao meharĩrie moke. Teachers of Sunday school ona inyuĩ ihinda rĩrĩ thutha wa mũgeni ũyũ ũroka. Mũtumia ũyũ nĩ atũikĩria 10,000 thĩinĩ wa M-Pesa na nĩ acumagaria na 5,000. God bless you so much. Tumuhũrĩre irohe rwega. Teachers of Sunday school arĩa matanarutĩra gĩthũngũ, karibuni. Arimũ a Thande na mwĩke na ihenya. Ũcio etagwo wa Kamanga 2,000, Jude 2,000, Teacher Kongo na 2,000, Teacher Karen 5,000. Thank you. Sawa, ucio nĩ atuhe 1,000 Teacher Irene wengĩ nĩ egũtũma 2,000 Beth. Thank you. Wa Faith Soso wa Thande 2,000. Nake ũyũ akoragwo arũgamĩire the teens department mena Bethi nĩo tũmehokagĩra 2,000. Thank you. Na nĩ ndariganĩrwo nĩ kũgweta Robert onake nĩ egũtũhete mbeca ciake thĩinĩ wa service ya gĩthũngũ. Rĩu ngũkĩenda mũndũ wothe ũĩ nĩ mũtumia na tũtiakũhete marũa. Tafadhali karibuni. All the mothers yothe karibuni mũtũhe mbeca cianyu. Atumia othe karibuni. Nyina wa Cikwa Foro ũrĩa ũkoragwo kũrĩa kitchen nĩ atũhe 3,000. Thank you. Mũtimũhũrĩre rũhĩ. Atumia othe karibuni karibuni. Thank you. Nyina Inaina 1,000. Thank you Paris. Thank you Paris. Atumia nĩ inyuĩ twetereire. Atumia nĩo twetereire. Thank you wa Karanja, Ngai akũrathime. Thank you. Thank you. Thank you so much. Atumia thank you. Njoke hau Asiru. Eke ndĩmũtwarĩre ekĩre ciake nyingĩ. Nĩ mbeca nyingĩ. Thank you. Ngai akũrathime. Atumia nĩ inyuĩ twetereire tũhĩkahĩke mahinda na mathaa matiratweterera nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Karibuni sana. Asanteni, asanteni. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Amwe nĩ arĩa anini matwĩhokagĩra ciana ciao makamahe mũhothi na rĩu nĩ waci amwe nĩ maragĩtũrehera kĩndũ kĩao. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Asanteni. Asanti, asanti. Thank you, thank you. May God bless you, may God bless you. Thank you. Mwathani amwĩke wega na amũrathime na muongerere nyingĩ nĩgetha hĩndĩ ya wĩra wa Ngai wakinya mũtikanae kwaga. Asanteni sana. Thank you. God bless you. Atumia makĩrĩkĩrĩria athuri nao moimĩre marũmĩrĩre atumia acio nĩgetha nao mamanyitĩrĩre. Tũthiĩ na ihenya tũrĩkĩrĩrie nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa matari. Asanti. God bless you. Thank you nyina Angeli. Thank you Wahinga. Ngai amũrathime. Thank you ma'am. Asanti, asanti. Acio angĩ nĩ athuri nĩo njetereire. Athuri metagwo itugĩ matire maũndũ na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Thank you. God bless you. Thank you. Kana gatanoka. He kana ga Sunday school getagwo Pippen nĩ gatũrehera indo ciako. Thank you. God bless you. Ngai amũrathime athuri mũtangĩtũhe tũtingĩigua tũiganĩire.
Na pay bill no tutumirwo no tu displaywo pay bill na wana waikia pay bill ine account wekera Sunday school. Teacher Kim, how are you? Thank you for coming. Thank you. Asante sana. Negatho. Mwalimu, thank you. God bless you. Rĩu andũ acio twagĩtĩte Friends of Sunday School no magĩũke nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũruta kĩrĩa Ngai amũhete. Friends of Sunday School, karibuni. Friends of Sunday School, na pay bill nĩ weyo, account number uweke Sunday School. Friends of Sunday School, mweha okai na Ngai nĩ ekũmũrathima, Ngai nĩ ekũmwĩka wega, na Ngai nĩ ekũmũtuga na ũtugi wake wa igũrũ, mũtikanage ona ciangĩ. Ikia hau Baristo, thank you. Captain Faith na Baristo, Maina wa George, thank you. Thank you Bogua, thank you ithe wa Hwaĩ, thank you ithe wa Magi. Atuhe 10,000. He has been a long friend of Sunday School. Asanteni sana. Botike muhorere roe. Aya, thank you. Sio nĩ 5,000. Lucy, 5,000. God bless you. Bogua, 3,000 na cia baba wao mbeca nyingĩ. Thank you. Thank you. God bless you. Thank you Mr. Thairo, 5,000. Thank you. Ndigũcigweta cikie ihaha. Jeff nĩ atũtũmanĩra na mbeca nyingĩ 17,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Mr. and Mrs. Mbeca nyingĩ 4,000, 5,000 kuma kwĩ Mũmbi. God bless you. Thank you. Thank you. God bless you. Tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota kuuga tondũ ona tũngĩtinda tũkiuga ũtugi wa Ngai ũromũigana, ũtugi wa Ngai ũromwĩka wega. Baba wa irimũ wake nĩ atũhe 5,000. God bless you. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ harĩ andũ angĩ ndĩna mũirĩtu ũgwĩtwo Enda Njoki wa Ng'ang'a nĩ atũmĩte pay bill-inĩ 3,000. Hena mũrata wakwa kana kanini mũno ga Sunday School, Ngai agakarathima gakoimagara. Hĩndĩ ĩrĩa karaiguire twĩna ũhoro ũyũ wa Sunday School, karanjĩra ticha na ndũkanangwete, ndigũkagweta tondũ nĩ njũĩ nĩ keroreire, nĩ gatũhete 10,000. Na twĩna mũirĩtu ũgwĩtwo Warĩnga nake atũhe 3,000 na Hasson Gitonga atũhe 1,500 na twaheo nĩ David Thairo atũhe 3,000. Mwathani wa muoyo amũrathime. Rekei tũhũrĩre acio matũhe na twĩhũrĩre rũĩ, nĩ wĩra mwega twaruta. Ngai amwĩke wega na mũtuge na ũtugi wake wa igũrũ. Rĩu nĩ rĩakinya ihinda rĩega rĩa kũigua kiugo. Rwĩmbo rũrĩa tũgũkorwo tũkĩina harĩ mabuku marĩa merũ nĩ 453 na marĩa makũrũ 356. Na no ruo tũkũhotha naruo. Kwaya.
rĩtwa rĩa Mũrungu Jesu Kristo nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno twĩ mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha na kĩonene mahinda maya mĩa mĩaraho. Thank you nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtũheire rũtha rwa gũka nyũmba-inĩ yaku. Mwathani ndũnatũhe na mahĩtia. Tũrehire gũkũ Ngai tondũ wĩna bata na ithuĩ. Na nĩ kũrĩ na kĩrĩa Ngai ũbangĩte gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Twahingũra ngoro citũ na kũrĩ we Mwathani, nĩgetha ũtwarĩrie kũringana na wendi waku Mũrungu. Na nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai tume tũihũrĩirwo nĩwe kũringana na ũtana waku ũrĩa wĩ matu-inĩ ũtariĩ. Nĩ twagũtĩĩa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha kiugo gĩaku kĩrĩa tũkwaria kĩgĩe na handũ makĩria. Roho Mũtheru wa Ngai ũtũtaũrĩre o mũndũ rita rĩake, nĩgetha Mwathani tũtikaime thĩinĩ wa nyũmba ĩno moko matheri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Ngĩaria kiugo gĩaku Mwathani, ndagũthaitha ũhũthĩre ta mũro waku wa wĩra, njagwo Ngai nowe wonekane, ũgoci wothe Ngai riri na gĩtĩo igũcokerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani na nĩ twagũcokeria ngatho rĩtwa-inĩ rĩa Mũrungu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ikarai thĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Ngeithie ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Njuge njĩtagwo Sarah Njeri wa Kanja. Nĩ honoketio nĩ Kristo wa Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ akoretwo mũrĩithi mwega, gwata mũrata mwega wa hakuhĩ. Thomaga kũrĩa St Andrews Ndenderu. Kũu nĩkuo tũthomaga na family yakwa. Tũgũkĩte na Kanja, kuo no arũgame ageithie kanitha. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩguo kanitha witũ wa mũciĩ, no tondũ tũgĩikaraga Ndenderu tũgagĩthoma kũrĩa Ndenderu. Mwathani arogocwo. Ngũthiĩ direct kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ona ndikũhingũra Biblia yakwa nĩ tondũ nĩ tũhunjĩirio nĩ ciana icio cia Sunday school iria ciatugĩra shairi na icio ciatugĩra gacunjĩ poem, na mathomo marĩa twathoma maratũruta ũhoro wa gũthiĩ na mbere. Koguo nani ngũka kũmũririkania ũhoro wa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa Ngai. Nĩngwenda twĩcirie ũhoro wa ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 14 kuma kamũhĩrĩga ka mbere ũguo gũthiĩ ũguo nginya kamũhĩrĩga 15. Maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩakinyire rĩa Firaũni kũrekereria ciana cia Isiraeli ciume bũrũri wa Misiri, na nĩgetha mathiĩ bũrũri-inĩ ũrĩa Ngai witũ amerĩire. Maandĩko ma Ngai maraiga atĩ magĩkinya iria-inĩ itune, na hĩndĩ ĩrĩa makinyire iria itune makĩaga njĩra, na hĩndĩ ĩrĩa marorire na thutha makĩona Firaũni na mbũtũ yake ĩmoimĩte thutha na mbarathi ciao ĩmenyeretie, tondũ nĩ macokire kũrealize o rĩmwe ũrĩa meka, makĩona nĩ marekereria andũ acio na matirĩ na andũ angĩ a gũcoka kũmarutĩra wĩra, na makĩona marũmĩrĩre ciana icio nĩgetha mamacicokie rĩngĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misiri. Maandĩko ma Ngai matwĩra hĩndĩ ĩyo ciana icio ciakinyire hau na cikĩaga njĩra na cikĩona ũrĩa maimĩtwo thutha nĩ Firaũni na mbũtũ yake, makĩanjia gũtetia Musa na makĩmũria kũrĩa Misiri nĩ tũburi gũtararĩ, nĩgetha ũke ũtũninĩre werũ-inĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Nake Ngai akĩona ũrĩa ciana ici citangĩkire na ũrĩa cinegenire, akĩra Musa mere marũgame mehande, nĩ tondũ ũhonokanio ũrĩa ngũmarekereria mũthenya wa ũmũthĩ thũ ici marona thutha wao matigacoka gũciona rĩngĩ. Akĩra Musa mere mathiĩ na mbere. Mwathani Ngai arogocwo. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ciana cia Sunday school na arimũ na niĩ tuoka kũmwĩra andũ a Ngai mũtikae kũmaka nĩ tondũ wa situation ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo. Tuoka kũmwĩra mũthiĩ na mbere, tondũ ũguo nĩguo Mwathani erire Musa
Musa ati era ciana cia Isiraeli ona kũngĩkorwo nĩ makinya rũĩ-inĩ kana iria-inĩ na nĩ maganjana na nĩ marigwo ũrĩa megwĩka nacio thũ ciao cimaimĩte thutha cimateng'eretie Ngai akĩra Musa mere marũgame na mehande wega na mathiĩ na mbere. Mwathani Ngai arogocwo tondũ Ngai ũyũ tũtungatagĩra nĩ Ngai ũtumaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Andũ acio a Isiraeli hihi nĩ matangĩkire ngoro ciao na makĩrigwo rĩu haha no tũgũthira makĩanjia nginya kwĩgaya makĩanjia kuona ũrĩa megũthira makĩanjia kuona ũrĩa megũkua no nĩ kũrĩ na Ngai ũtũraga muoyo. Ngai ũcio ũtumaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Nĩwe tuoka kwĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũtumaga njĩra kũu gũtumanu mũno kũu gũtarĩ kĩndũ Ngai nĩ okaga na agatũma kũgĩe na njĩra. Mwathani Ngai arogocwo. Thimũ ĩrĩa twĩnayo ĩratũtongoria thĩinĩ wa mwaka ũyũ ĩratwĩra move on. Bwana asifiwe sana. Na tũtikũhota gũthiĩ na mbere tũtarĩ na wĩtĩkio. No nginya tũgĩe na wĩtĩkio nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ciana ici ciabataraga tu o gũkinyũkia ikinya na hĩndĩ ĩrĩa magũrũ mao mahutirie maĩ maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ maĩ mau makĩrũgama magĩtuĩka ukuta mwena ũyũ na ukuta mwena ũyũ ũngĩ makĩhota gũtũrĩkanĩria hau gatagatĩ nĩ tondũ wa kiugo wĩtĩkio. Mwathani Ngai arogocwo. Tũrogĩa na wĩtĩkio andũ a Ngai twambĩrĩrie kuona Ngai akĩhingũra mĩrango twambĩrĩrie kuona Ngai agĩka maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ mahinda maingĩ makinyaga tũkorwo nĩ hinya na tũkarigwo kĩũndũ gĩkĩ kĩa ngora nĩkĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga umaga Ngai na thutha. Mwathani Ngai arogocwo. Maũndũ marĩa mothe tũcemanagia namo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ Ngai witũ akoragwo moĩ nĩ tondũ maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ we aragia ũhoro wa mũthia akinyĩte kĩanjĩrĩria. Kwoguo no onete ciana ici cia Isiraeli no cigakinya haha iria-inĩ na no cikaga njĩra no onete no makaimwo thutha nĩ Farao. Mwathani Ngai arogocwo. Na Ngai witũ nĩ amenyete ũrĩa gũgathiĩ. Kwoguo we tiwe wa mbere gũkinya gatagatĩ-inĩ ka iria we tiwe wa mbere gũkinya mathĩna-inĩ we tiwe wa mbere gũkinya mũico. Nĩ kũrĩ nao marĩ makinya no Ngai anoka kũmahatũra. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda twĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩhoka Ngai. Ngai ũcio ũtacenjagia Ngai ũcio ũtagarũrũkaga Ngai ũcio ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Hĩndĩ ĩyo nduma yatumana mũno hĩndĩ ĩyo nĩguo ũtheri ũcangararaga mũno. Hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ kana thaa 9 hĩndĩ ĩyo nĩguo gũkoragwo na nduma nene mũno nginya nduma ũngĩigua ta ũngĩhutia na moko maku. Hĩndĩ ĩyo nĩguo njata cicangararaga mũno. Ndũkae kũmaka nĩ tondũ wa nduma ĩyo ũragera thĩinĩ waguo tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũtheri wa Ngai ũgũcangararĩire mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mathabu ma Ngai mokĩte wega mũno tondũ nĩ aramenya no ndĩrĩ gũtumĩra gacĩra ka rĩũrĩro. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndikuga atĩ nĩ wagũthwo mũthĩ atĩ ũgũtũra wĩ thĩ. Andũ a Ngai nĩ tũkĩre nĩ tũthiĩ na mbere. Mathĩna macio magũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre waku reke matige gũkorwo atĩ nĩmo megũtũma ũre kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo twacemania na mathĩna rũgama ũkeribariba ũkaiga nĩ ngũthiĩ na mbere nĩ tondũ Ngai ũrĩa wanjĩtire ti mũrĩa ng'ũrũ na iga nĩ ekaga. Mwathani Ngai arogocwo. Maandĩko thĩinĩ wa Isaia matwĩrire atĩrĩrĩ Isaia 43 atĩ riganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku tondũ Ngai witũ nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Tũgereire mathĩna-inĩ tũgereire maruo-inĩ no macio matikũgiria Ngai atũkinyie kũrĩa endete tũgakinya. Mwathani Ngai arogocwo. Kĩrĩa Ngai abangĩte agagũtua thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩrĩa Ngai abangĩte agatua ciana ciaku gũtirĩ ngoma na ĩmwe ĩngĩgiria Ngai witũ akinyanĩrie tondũ ciĩranĩro ciake nĩ cia na ameni. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ twende Ngai ũyũ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga Ngai ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai watwĩtire no ũndũ wa gũtũgweta na marĩtwa maitũ oka gũtwĩra thiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Thiĩ na mbere tondũ ndĩ mbere yaku na nĩ ngũgũtumĩra njĩra. Ũguo nĩguo Isaia aratwĩra Isaia 45 atĩ nĩ ngũgũthiĩ mbere. Bwana asifiwe sana.
mwathani ngai arogocwo maandiko ma ngai maratwĩra atĩrĩ ngũgũthiĩ mbere na nĩ ngwaragania kĩrĩma irĩma iria ci mbere yaku ngai witũ akiuga nĩ akwaragania kĩrĩma kĩu nĩ arakĩona na ndangiuga ũndũ ũtarĩ ho koguo akiuga nĩ akweheria irĩma icio nĩ araciona ũndũ ũrĩa ithuĩ tũrabatara nĩ gwĩka no kũmuma thutha mwathani ngai arogocwo tũtikae kũnoga andũ a ngai ona kwaritũha atĩa tũtikae kũnoga ona hĩndĩ ĩrĩa twagũthwo na tuona mĩtũrĩre itũ ta yakinya mũthia tũtikae kũnogio nĩ ngai ũyũ nĩ mwega mwega mwathani na maandiko ma ngai maigaga atĩrĩrĩ taste and see mwathani arogocwo nĩ tũmũcame ngai ũyũ tũigue cama wake tuone ũnene wake tuone ũhotani wake ũrĩa ngai ekaga mwathani arogocwo tũtigaikare hau tutwambĩrĩrie kũrĩrĩra kaburi-inĩ mwathani arogocwo tondũ mahinda maingĩ nĩ marĩa andũ a ngai tũikaraga kaburi-inĩ tũkanjĩrĩrio kũrĩrĩra hau tũgaikara hau tũtirathiĩ na mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndoka kũmwĩra uma kaburi-inĩ thiĩ na mbere wĩohe indo cia ngai cia mbara tondũ ngai witũ nĩ mũrũi na nĩ mũrũi mbara wa kũgegania ngai ũcio ũtahotagwo ngai ũtio ũtacenjagia no egũkũrũĩrĩra mwathani arogocwo citũ ciabangĩte gũtũnina ngai witũ agĩtwĩra mũtigũthira ndĩ na inyuĩ mwathani ngai arogocwo maandiko ma ngai matwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaiah 46 atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũtaciarĩtwo hĩndĩ ĩyo warĩ na kũu na ndiũĩ nĩ kũ warĩ atĩ guoko kwa ngai nĩ gwakũnyitĩte maandiko ma ngai magathiĩ na mbere na kuuga atĩ ona ndagĩka ĩno ngai no akũnyitĩte magathiĩ na mbere na kuuga atĩ ona hĩndĩ ĩyo njuĩrĩ cia mũtwe waku cigakorwo ci njerũ guoko kwa ngai gũgakorwo gũkũnyitĩte mwathani ngai arogocwo kũramaka nĩkĩ na nĩ kũrĩ na ngai wĩ hamwe na ithuĩ hakuhĩ mũno gũkĩra your brother Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ngai matu-inĩ na nĩ kũrĩ na ngai wa ihinda rĩngĩ ũrĩa tũrabatara gwĩka nĩ atĩrĩrĩ no kwĩneana moko-inĩ ma ngai tũmwĩre ithuĩ mwathani tũtikũhota nĩ twakinya gatagatĩ-inĩ ka iria maya nĩ maĩ maihũrĩte haha mwathani ici nacio nĩ thũ citwenyeretie tũtiũĩ gwa kũrĩra tũtirĩ na hinya mwathani ũko tũtumĩre njĩra mwathani arogocwo last month tũraragia ũhoro wa last month irarĩ ũhoro wa wisdom ĩyo ĩngĩ last month irarĩ September August twaragia ũhoro wa open door mwathani arogocwo atĩ nĩ kũrĩ na mĩrango ngai arahingũra Bwana asifiwe sana na maandiko thĩinĩ wa Revelation maraiga atĩrĩrĩ atĩ mũrango ũrĩa ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga mwathani ngai arogocwo nĩ kũrĩ na mĩrango ngai atũhingũrĩire na thũ nĩ ciramĩona ũũ no citingĩhota kũhinga tondũ nĩ guoko kwa ngai kũhingũrĩte Bwana asifiwe sana tũramaka nĩ kĩnene tũrĩ na ngai ũratũcugurĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na hinya ũratũtumĩra njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra ũratuoya kĩndayaya hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ ciatwenyeria mwathani arogocwo Daudi akiuga atĩrĩrĩ tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena wakwa thũ ciakwa ingĩrameririe ndĩ muoyo mwathani ngai arogocwo mũini wa rwĩmbo ũraina araiga atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ mũbangagĩra maũru nduma-inĩ thikĩrĩriai na mũigue wega atĩ mwene ndume ĩyo nĩ mũrata wakwa mwathani arogocwo ĩrai thũ cianyu ona ciaikara thĩ cia mũbangira maũndũ moru no mũrĩmenya tondũ mwene ndume ĩyo nĩ mũrata waku tondũ mwene ndume ĩyo nĩ mũrata wakwa koguo program yothe mũrabanga mwene nduma no arĩ njĩra na no ndĩrĩmenya koguo thũ ici mũigue wega atĩ nĩ kũrĩ na ngai ũragĩria andũ ake mwathani arogocwo marĩrigagwo wamenyeire kũ no nĩ kũrĩ na ngai ũkũhithũragĩria hitho Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe no na ithuĩ no nginya tũgĩe ndũgũ na ngai mwathani arogocwo ngai aguũragĩria arĩa endete mwathani arogocwo koguo wagĩa ũrata mũno na ngai
Ngai no arĩ kũguũrĩria maũndũ macio marabangĩrwo nduma-inĩ no ũrĩ mamenya mariũranagia kahe ũmwe witũ wathire kũmwĩra ũrĩa tũrabanga aca ũcio mwene nduma nĩ mũrata witũ na nĩ arĩtwĩraga ũrĩa ngoma ciratũbangĩra Mwathani Ngai arogocwo tũtikae kũrwo nĩ hinya andũ a Ngai ona bũrũri waritũha atĩa ona ciana citũ cianyua atĩa ona manyua ndawa kana manyue bangi nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ mweri wa ngwĩciria wa kerĩ twaragia ũhoro wa game changer Ngai ũcio cenjanagia maũndũ ũcio garũraga maũndũ marĩa mũndũ wothe atangĩhota kũgarũra nĩ kũrĩ na Ngai ũcio cenjagia ũndũ ũcio wonaga wĩ mũritũ mũno mũtũrĩre-inĩ waku he is a game changer na Ngai witũ oĩ gũthaka wega mũno Ngai witũ ndahotagwo Mwathani Ngai arogocwo rekei twende Ngai ũyũ reke monage ta tũrĩ agũrũki kaĩ ũyũ agũrũkirio nĩ kanitha kaĩ ũyũ agũrũkirio nĩ ngwatanĩro kaĩ ũyũ agũrũkirio nĩ kwaya no aca nĩ tondũ nĩwe nĩ ũtungatagĩra ũcio tangĩkũrekereria moko-inĩ ma thũ Mwathani Ngai arogocwo Paul akiuga atĩrĩrĩ nĩ ngũgiginyana nginyagia ndĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ anyitĩire kĩrĩa kĩnyitĩtwo nĩ Ngai gĩakwa haha rĩu nĩ kũnyita na gũtwarana na kwĩra Mwathani nyongerera hinya ona hĩndĩ ĩrĩa waigua tokũnoga mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩrĩrĩ kana nĩ gũkuruma kana nĩ gũteng'era kana nĩ kũmbũka matu-inĩ nĩ ngũthiĩ Mwathani arogocwo andũ a Ngai tũtikae kũrwo nĩ hinya kana nĩ gũkuruma tũgũkuruma kana nĩ kũmbũka tũkũmbũka rekei tũrekereria wega mũini ũcio wa rwĩmbo wĩtagwo Sarah Kay araigire harĩa gacombere-inĩ atĩ Kristo nĩ hwanjetereire na nĩgetha nginya ahĩmbĩrie na moko merĩ anjĩre hurũka mwana wakwa nyendete Mwathani Ngai arogocwo ithuothe tũkĩte tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania na Kristo Mwathani arogocwo Ngai arotuongerera hinya Ngai arotũhe roho wake mũtheru Ngai arotũguũrĩria arotuonia ũthaka wa matu-inĩ ũrĩa ũtariĩ na nĩgetha tũtikae kũrwo nĩ hinya hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kuorwo nĩ hinya tũgetaga Ngai agatuongerera hinya ndamwĩra mũtikae gũkinywo nĩ mũico wanyu kinyũkiai no ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai no ũhoro wa kũmwĩhoka tondũ maandĩko ma Ngai maratwĩra acio mehokete Mwathani mahananĩtio na kĩrĩma kĩu gĩa Zayuni kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩenyenyeka kanitha wa Ngai nĩ twĩhoke Ngai ũcio ũtangĩenyenyeka Mwathani Ngai arogocwo twĩ Sunday school twainaga atĩ nimejengwa juu ya mwamba na mwamba ni Yesu Kristo rekei twakwa igũrũ rĩa Kristo na nĩwe Jesu huhokanio cioka tũrĩtigagwo tũrũgamĩte Mwathani Ngai arogocwo tondũ nĩ twenjeire mĩri itũ wega the foundations matters a lot hĩndĩ ĩrĩa tũraka nyũmba ĩno kana hĩndĩ ĩrĩa mwakire nyũmba ĩno kana hĩndĩ ĩrĩa tũrakire kanitha witũ wa Ndenderũ foundation yarĩire mbeca nyingĩ rĩngĩ ona gũkorwo na nginya haha ũũ foundation no ĩkorwo nĩ yarĩire mbeca nyingĩ Mwathani Ngai arogocwo nĩkĩ tondũ mũthingi nĩ kĩndũ kĩa magegania mũno na hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai twenjera mĩthingi itũ wega thĩinĩ wa Kristo Jesu ona ngoma cingĩnyitana moko citingĩtũgũithia Mwathani Ngai arogocwo mathĩna moka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ marĩtũtigaga tũrũgamĩte tondũ nĩ twĩhandĩte wega thĩinĩ wa Jesu Mwathani arogocwo atĩ acio mehandĩte wega thĩinĩ wa Kristo mahananĩtio na mũtĩ ũcio mũhande rĩũĩ-inĩ mũtĩ ũcio tũrĩte wĩ mũtungu mũtĩ ũcio tũrĩte wĩ mũruru mũtĩ ũcio nĩ ũciaraga ihinda rĩaguo rĩakinya mũtĩ ũcio nginya nĩ wa kĩrathimo ũkoraga mũtĩ ũcio wakĩtwo nĩ nyoni Mwathani Ngai arogocwo andũ a Ngai reke tũhandwo wega thĩinĩ wa Kristo reke tũtũre tũrĩ aruru in and out of season kũrĩ kwega na kũrĩ kũũru reke andũ a Ngai tũtigaite mathangũ reke tũtũre tũrĩ aruru reke tũciare Mwathani arogocwo maandĩko thĩinĩ wa Johana 15 maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ Jesu nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma nake Kristo nĩwe mũrĩmĩri atĩ ithuĩ na ithuĩ twĩhonge Mwathani arogocwo wĩra wa rũhonge nĩ gũciara
na githe tiguo no ruhonge rũu no rũgĩciare rũtarĩ connected na mũthabibũ. Kristo nĩwe mũthabibũ. Koguo andũ a Ngai no nginya tũnyitane na Kristo na nĩgetha tũhote gũciara. Na maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, to gũciara tu, nĩ gũciara maciaro mega na gũciara maciaro maingĩ. Andũ a Ngai nĩ twagĩte gũciara, nĩ twagĩte gũciara, nĩ twagĩte kũgocithia Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũu kũnyua, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ mĩgithi, tũkariganĩrwo tũrĩ akwaya, tũkaũra nguo ĩyo tũgathiĩ kũina. Mwathani Ngai arogocwo, tũkaga gũciara, tũkaga gũtuĩka marũa. Paulo akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndahoya gũtuĩka ibuku. Dua ibuku. Ibuku rĩthomagwo nĩ andũ othe. Mwathani Ngai arogocwo atĩ ona ũkinyakinyĩtie gũkũ Kanyũngũ, Ngai witũ andũ nĩ maramenya atĩ wĩ mũhonoku. Ona ndũrabatara gũtinda ũkĩrutĩra andũ wĩra, nĩ tondũ ciĩko ciaku na mĩtugo yaku nĩ ĩrahunjia Kristo. Mwathani arogocwo. Ngai arotũtua mabuku tũthomeke nĩ andũ othe, tũrotuĩka ũtheri harĩa hothe twathiĩ, tũgatuĩka gũtherera andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũtikariganĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere. Ĩyo nĩyo yuma thimu itũ, atĩ tũthiĩ na mbere. We move on, we move on, we move on until we make it in heaven. Bwana asifiwe sana. Tũtikae kũrwo nĩ hinya. Ngai eho na Roho Mũtheru eho agũtuongerera hinya nginya tũhote gũthiĩ na mbere. Mwathani Ngai arogocwo. Ngai arotũiguĩra tha, Ngai arotwĩka wega, Ngai arotũihũrĩria na wega wake, Ngai arotũhĩmbĩria, arotũnyita na guoko gwake, arotũtwara nginya kũrĩa endete tũgakinya. Mwathani arogocwo. Mũini wa rwĩmbo akĩina atĩrĩrĩ, atĩ mũrĩithi nĩ agakena ona ciothe nĩ ciaimĩra. Mwathani arogocwo. Mũrĩithi nĩ ageka atĩa? Nĩ agakena ona ciothe nĩ ciaimĩra. Gũtirĩ ona kamwe karĩrwo nĩ njũĩ kana karĩrwo nĩ nyamũ gĩthaka-inĩ. Tuothe nĩ twaimĩra na twacokio gĩcegũ-inĩ. Ũguo nĩguo Kristo agakena. Ona ithuothe agũrire na thakame yake nĩ twarĩkia rũgendo wega, one nĩ twakinya kĩhurũko-inĩ kĩrĩa gĩtagathira. Mwathani arotũrathima, Mwathani arotwĩka wega, wega wake ũrotũkinyĩrĩra. Tũtikanariganĩrwo nĩ Ngai. Ona Ngai angĩgatũrathima, ona Ngai angĩgatũnenehia atĩa, ona Ngai angĩgeka ciana citũ atĩa, tũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa tumĩte. Mwathani arogocwo. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩaninaga ciana cia Isiraeli, tondũ nĩ mariganagĩrwo, makariganĩrwo nĩ marahetwo mana, makanjĩrĩria kũnegena, makaheo maĩ, makanjĩrĩria kũnegena, makariganĩrwo marũmwo nĩ nyoka. Nĩ kũrĩ na nyoka ya gĩcango yacurĩtio harĩa igũrũ, mamĩcũthĩrĩria makahona. Ciana cia Isiraeli nĩ ciarĩ na kĩriganĩro. Ngai arotũiguĩra tha, tũtikanae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte, nĩ mbara iria Ngai anatũrũĩrĩra, nĩ ikĩro iria Ngai witũ anatũkĩria, nĩ mathĩna marĩa Ngai anatũruta thĩinĩ wamo. Tũtikanae kũriganĩrwo andũ a Ngai. Ona twerwo tũthiĩ, ona twerwo move on, ona Ngai atũtumĩra njĩra, tũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Ngai aromũrathima na amũke wega. Rekei tũhoe. Ngai nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwĩhokeku. We Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai ũtwendete o ũrĩa ũtũtariĩ. Mwathani Ngai ũtwĩciragia na meciria mega na mathayũ. Nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twakwĩra nĩ thengio Ngai na twakũhoya ũtuongerere wĩtĩkio wa kũhota gũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa twanyihanyihĩrwo, Mwathani Ngai wa igũrũ ũgatuoya kĩndayaya, ũgatũringia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa rũĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ twagũthaitha, ndũkanareke tũriganĩrwo Jehova nĩ kũrĩa Ngai witũ tũrutĩte. Reke tũtũũre tũkũririkanĩte Ngai, tũtũũre tũririkanĩte wĩrutĩri waku harĩa mũtharaba-inĩ Kalvari, na nĩgetha tũkagĩa na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Gĩtũteithie rĩu Mwathani, tuoe na igũrũ Jehova, tũhotanĩre mũrũ wa Ngai, tũrũĩrĩre mbara
na magerio mwathani ona thũ ici citwenyeretie Ngai maandĩko maku matwĩra atĩrĩrĩ werire Musa mere atĩrĩrĩ atĩ thũ icio marona matigaciona rĩngĩ thank you tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra mwathani maũndũ marĩa makoretwo matwenyeretie mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai nĩ ũgũtwehereria na nĩ tũramenya nĩ ũgũtũkinyia Ngai kũrĩa ũbangĩte ũgatũkinyia na kĩrĩa Ngai ũtuĩte ũgatũtua mwathani Ngai no tũrĩkinyanĩra ciana citũ destiny ciao mwathani toiga nĩ megũkinyanĩra mwathani kuria Ngai wendete gũkinyia ciana citũ mũrũ wa Ngai nĩ megũkinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tuoe moko-inĩ maku mwathani reke kiugo gĩaku gĩtherũke thĩinĩ wa ngoro citũ ona tũinũka mwathani ndũgatũtigithĩrie nginya tũgĩe na stamina cia kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakwenda mwathani Roho Mũtheru wa Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩigua kiugo kĩa Ngai twerekereria na kũrĩwe mwathani tũĩ nĩ watũrathima Ngai nakĩo kĩrathi no ũguo ũgoci mwathani twagũcokereria wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ Roho Mũtheru Jehova twakũhoya na twagũcokeria ngatho amen Ngai amũrathime. Nĩngwenda gũkorwo ngĩta Reverend Grace akorwo agĩtũhoera mahoya ma mũico. Agĩũka nĩngwenda kanitha mũtuohere nĩ ũndũ wa gũikara na nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mathaa maingĩ ithuĩ tũrĩ ciana tũtingĩhota gũkorwo tũgĩtwarithia service na ihenya na nĩ ngũria mũkorwo mũgĩtũmĩrĩria na gũkorwo mũgĩtũbundithia Gĩkũyũ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyita na gũtwarithia service na ihenya. Thank you. Atinda agĩtwĩra no twĩke better than that ona ithuĩ rĩu no tũmũhũrĩre rũhĩ rwega gũkĩra rũu kana inyuĩ mũtinona mũtongoria handũ hena mũtongoria no ũcio na ti wa kũrutwo Gĩkũyũ ũcio na Gĩkũyũ kĩega mũno na tondũ nĩo makĩheana challenge moiga tũmarute Gĩkũyũ rĩu tũkĩmenye twĩna wĩra wa gũkĩruta nĩgetha tũkĩmarute but otherwise we are very very grateful njuge ũguo nĩ watũtongoria wega mũno and that college keep it up na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you so much our preacher for the day. Ndireciria kwĩ mũndũ oima gũkũ ũrĩa gũkĩte na nĩ twarĩrio na njĩra nene mũno na tũhoe Ngai nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩgĩe na handũ tũtigatuĩke andũ a kũigua gwiki no tũtuĩke andũ a gwĩka. Rũgamai tũhoe. Mwathani ithe witũ mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho ona twagũtĩa mũno nĩ ũndũ nĩ ũkuonete nĩ kwagĩrĩire ithuĩ tũkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tuoka thĩinĩ wakĩo Mwathani tũkĩte twĩna ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrathima ũtũrathimĩte ũgatũhe mawĩra ma kũruta thĩinĩ wa mawĩra macio Mwathani gũkagĩa na maciaro na nĩkĩo tuoka twĩna iheo citũ Mwathani mũhothi wa kwĩyendera mĩhothi ya ngatho na icunjĩ cia 10 ona wĩra wa project Ngai ĩrĩa tũikarĩte tũgĩgũthaithaga igũrũ rĩayo ona wĩra wa children's department Mwathani twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra ũtungata witũ wa indo citũ na twagũthaitha mũno nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũrathima nĩgetha tũthiĩ tũgĩtuĩkaga kĩrathimo kĩnene thĩinĩ wa nyũmba yaku tũgũtungatage na indo citũ na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Mwathani twakũhoya ũreke ngoro citũ tũcirute
nigetha ituĩke igongona rĩ muoyo na igongona rĩna mũtararĩko mwega mbere yaku, nigetha rĩrĩa tuoka na indo citũ kĩgongona-inĩ, ithe witũ wa matu-inĩ mũtararĩko wa ngoro citũ ũgakia kĩgongona gĩkĩ nĩgetha gĩkaria maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa watũririkania atĩ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, watũririkania atĩ nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ, na watũririkania ithe witũ wa matu-inĩ atĩ maũndũ marĩa ma mbere ithe witũ wa matu-inĩ tũtige kũmarũmbũiya no tũgũcũthĩrĩrie. Mwathani, a Misiri nĩ aingĩ arĩa matumĩte thutha, no nĩ wega nĩ ũndũ wa assurance ĩrĩa watũhe atĩ tũtigũcoka kũmona ho rĩngĩ. We ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra, nĩ twagũtĩĩa. We ithe witũ wa matu-inĩ weheragia maĩ gũkagĩa na irĩma na thĩ nyũmũ, andũ aku makahĩtũka. Mwathani, ona irĩma cia mĩtũrĩre, na nĩgetha Ngai ũcoke gũtũcenjeria tondũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Mwathani, watũririkania atĩ tũrabatara ithuĩ gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia tu tũrũgame tũgweterere. Kũrĩa twanaremwo kũrũgama tũgweterere, kũrĩa twanaremwo Mwathani gũgwĩtĩkia na kũmwe ithe witũ wa matu-inĩ tũkahorokera nĩ ũndũ wa gũkua ngoro, tũiguĩre tha. Twatangatha kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, twatangatha kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ Mwathani igũrũ rĩa mawĩra maitũ marĩa macokete thĩ mũno, twatangatha kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ ona igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ, kũmwe kũrĩa kwĩna moritũ manene mũno. Ngai ithe witũ nĩ watũririkania atĩ we wĩ Ngai ũtarĩ hingo angĩagwo. Gĩũke Mwathani, nĩ tũgwetereire ũkakĩgongona kĩa ũthingu nĩgetha ũtũcenjerie. Wiki ĩno twambĩrĩria nĩ tũkwenda kũmĩneana tha-inĩ ciaku nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Kumagara gwitũ Mwathani, arĩa moimagarĩte makaga, wiki ĩno matikwaga Ngai. Arĩa makuĩte ngoro na makaigua gũthira, Mwathani, aya rĩu nĩ ũkwarahũra ngoro ciao tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Tũhingũrĩre mũrango ũrĩa watwĩra tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩro gĩaku, na nĩ twakĩgwatĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa ũtũraga muoyo, na twa declare atĩ ithuĩ tũrĩ ahotani nĩ tondũ wa ũrĩa watwendire. Ikarania hamwe na ithuĩ na ũtũrathime na ũtwĩke wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ, mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ, bũrũri-inĩ ona kanitha-inĩ, kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria ngoro cianyu na igũrũ. Ngai ũcio mwega aromũrathima na mũhe mahinda mega ma thayũ na mahinda ma gĩkeno tũgĩthiĩ na mbere Sunday, tondũ secretary nĩ ariganĩirwo nĩ Sunday ya gatatũ na nĩguo tũheanaga gĩathĩ, koguo arĩa mathiaga gĩathĩ magagĩũka meharĩirie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Thank you very very much. Mũhunjia wacoka kwanyu ndenderũ, mũtware ngeithi citũ na nĩ twakena. Ngai amũrathime. Thank you. Rwĩmbo namba 452 302. Niĩ ngũtongoragia service ya ũmũthĩ, njĩtagwo Alice wa Njohi wa Njenga. Rwĩmbo 302 tũtongorio nĩ kwaya.